Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ kũmwe waki wa barabara ũrathiĩ na mbere, Kang'ata hamwe na maabithaa kuma rũhonge rwa waki wa barabara rwa KERA magĩthũrima barabara ya kuma Maragi gũthiĩ Wĩthaga na ĩrĩa wĩra wambĩrĩirie. President enda kũ ensure andũ a Murang'a maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩraga na atongoria angĩ makamwĩra nĩ amahingia. No rĩu he bara ĩno haha twĩtaga Maragi kuma haha kwambata nginya Embassy ĩyo ĩ rũhonge-inĩ rwĩtagwo rwa Kura ĩyo ndĩanjĩtie na nĩ ndahũrĩra engineer ndamũria nĩkĩ ũtanjĩtie bara ĩyo no akĩnjĩra nĩ akwanjĩrĩria hihi mweri wa kenda kana wa kanana. To barabara ĩno amu ona aikari a Maragwa nĩmekũgunĩka na barabara ya kuma Maragwa gũthiĩ Ngaburi ĩgereire Icagaki ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi, ũhũri wa biacara na kũhũthia mĩthiĩre. Koguo ĩgũkorwo ĩ inter constituency road barabara cia kũnyitithanio gĩthemba kĩu na ona ngĩgweta ũhoro wa barabara ici no njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho nĩ ũndũ wa gũtũne njamba, njamba sober, njamba ĩraruta wĩra ũguo agweta reke atue kũ ndakawipwo kũrĩa assembly ndakawipwo kũrĩa national senate yeki ona gũkũ gwitũ nĩ mũndũ tũmũkoragwo tũmwĩhokete. Mũingĩ wa kũrĩa barabara ici cigereire nĩ ũkenete magĩtarĩria ũrĩa kwa mĩaka mĩingĩ makoretwo magĩthĩnĩka kũrĩa mahoete mwene kandarathi kũmahe mawĩra rĩtana rĩgĩikio rĩa aikari matũra-inĩ maya kũmenyerera macini iria cirahũthĩrwo waki-inĩ ũyũ citikaiywo. Mĩgũnda itũ nĩ ĩkũgĩa nĩ ĩkũgĩa na na kĩndũ gĩtagwo kĩa ũkũria mũgũnda ũngĩkinya hĩndĩ ya kwendio ona ũkĩenda kwendia plot yaku nĩ ũkũmĩendia wega nĩ tondũ twĩna maĩ twĩna thitima na twĩna barabara njega. Tutakuwa tunafanya monitoring every month kwa sababu tuko na ile tunaita County Development Implementation Committee. So far we have had no issues on site. Our commitment is to do a quality job and commit to finish on time. It comes to the issue of employment. We intend to employ more local residents, 80%. Then maybe we can import skilled labor only. Tabarĩra ici cigĩtanywo kũguna mũingĩ matũra-inĩ na bũrũri ũrĩ wothe. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.